We mwega mwiroreri wa Kameme TV giathi kia nguhani gutuna giathi gitu ni gia kinya ino ni tabarira ya nditimurano na haha niho turiko tukiarĩrĩria maundu mabata ma bururi ino ni miario ya imwe kwemwe kuma studio citu na mbere ya ngumenyithanitie na geni aria ndina no turatanya gukorwo na Alice Ng'ang'a mubunge wa Thika reke twambe turore mbica haha nico tucokereria. We have achieved so much for the benefit of so many in such a short time. I encourage you to explore this portal and see for yourself what has been done by the national government in our country. People will begin to learn that what Kenyans want and desire is not a competition, but rather how we as leaders can work together to ensure that the basic services that our people require are delivered by their government. The president has not been sincere. We all know corruption has been the flagship project of his incompetent government. In fact, we are hoping it will top the Jubilee portal of lies launched yesterday. This information portal should have had two things: the list of those who have stolen our money to the tune of about 300 billion in 4 years, and the actions taken against these people. We, the Jubilee, have a plan. And the people of Kenya, and especially the young people of Kenya, can trust us with their future. Na hau neho miario itu iri kiumia kihituku mutongoria wa bururi ni aruguririe mutambo wa kuonania uria thirikari yake ikite riu tutigitie o mieri tatatu uguo tukinya ithurano-ini na hau neho turarĩrĩria muthenya wa umuthi ni mariku mahotekete gukinyania ni thirikari. ODM na NASA maroiga guti undu thirikari ikite maundu maingi ni maria mambirio ni thirikari anuthu mugate na thiini wa studio tukiarĩrĩria ndeto ino murata wakwa wakiri Harrison Kinyanjui kwera atia. My name is Harrison Kinyanjui. Thank you. Oh, the Kameme TV. We Kameme TV. Oh, ne. Rudhiomi. Yes. Rudhiomi. Nitwa yakwa ni ndegi muno. Ndegi muno bwana Gatonye. Ditimurano. Yes. Ni gutwamukira. Itagwa Harrison Kinyanjui ndi wakiri. Ningereta muno. Karibu sana. Oho twina wakiri Kevin Njihia. Na Njihia ni umwe wa aria marahuranira giti gia Starehe no arahuranira ta independent candidate. Kwa rotia Mr. Njihia. Gutire na uru. Yes. Ndego iramita Ditimurano. Kameme TV. Yes. Wow. Mbere kwambĩrĩria how ndĩreciragia hihi ciama nĩ iteithagia itua rĩaku rĩa kũrũgama wĩta independent rĩo kire atĩa kana no gwĩciria? Asa tugwĩciria ndeciririe. Kenya tukoragwo na ciama. Okay. Tukoragwo na ngari kana tukoragwo na mihuko ya andu. Yes. Tondu mothe ungirora ri ungiheria thiini wa ODM weherie Odingari. Iyo ti ODM ringi. Thiini wa Jubilee ungithie ri weherie Uhuru ri. Yes. Iyo ti Jubilee ringi. Na ciama ici ri cithia uria muhuko waku wi munene ri niguo ukora niguo raheo certificate kana uriraturĩria tigwĩtĩra nomination uriraturĩria mwene kiama marure kana uramuina muno ri niguo ukoragwo naki na high chances kana niguo ukoragwo na mĩaka yaku minene na nikio ndatuire ndingĩhota kuhakana gũtirĩ ndũ ũngĩtonya thĩinĩ wa sewage wĩthambire thĩinĩ ume mutheru. Okay, na njira nguheragira kuga ciama ciothe cina giko. Okay, sawa. Wakiri Harrison Kinyanjui, uhoro umuthi ni uhoro wigie maria thirikari hotete gukinyaniria. ODM maroiga uti undu wikikite na no twambiririe hau. We na woni waku miaka na kuma tucagura thirikari ya Jubilee ni hotete gukinyaniria ni ikite maundu maya turerwo maya turekirirwo rurenda-ini ruru rweru. To gitumu mugitarona. Surely. Riria uraiga gutiri standard gauge rirwiri na ni urona ari na maithori watura wewe kirimo kana wenda gutukigia na tutirera gukigio ni beri turauga ni ikiti uguo thitima mashinani thirikari rega ni tutwarite thitima wewe urauga ati gutiri ahuna no wona hau andu a macungwa ODM makiuga ati 4 years of corruption macoke mariganirwo makiendaga hau gwitumumia na gwikigia
matwarite atongori itu kuria ICC mwaka mugima matwarite magiyitwo kuria ICC we ona gwaku iguru ni guthigithania urathigithania uguo ni ati ukihota gukorwo gika hatiri koguo mahe kihoto ni haria makinyite ni handu meruterire muno na andu aya ODM matienda kurora na gicicio kiu gia na thutha haria maumite mukate nusu ni atemekire tugire uhoro wa mbembe ni marire makimenye ciothe kazi kwa vijana na niwe ucio na ndoragio na ndaronda kurio ira undogia Raila ndarenda kuga ati ni thikari yakwa igira guka igikou na haria hakinyithio ni thikari ya Jubilee ingiongererwo no hatiri nikio ona magithigirwo ni bururi u ona o maikarite u gaturu bate marenda gaka na karia kangi matingigua na ni ukoro kucio wao na gutumuma kwao riu ngori atiriri mangitwara bururi ku reke tuhe muthuriti njihia gwete kaundu we umwe wa andu aria metikite thirikari ndi hotete gukinyania maundu manene na no twende kuigua itumi cia kuonawe gitumi na wakiri ni agweta maundu mamwe ni maroneka reri uhoro wa utambia wa thitima reke njuge atiriri ongirora thirikari ya Jubilee ikingirari yaingirire na manifesto igiuga yari thaka muno kana yari mahwa wabere ni mera ni horo wa laptops umuthi ni kiuria gitari giakinyanira kana ni undu tare wa kinyanira ndaigua wakiri maicini hauga uhoro wa SGR dirarega iho but how comes ogra value kana igitokuga ore igitokuga value ya SGR kana bire sauthi kithini wa SGR ithu tutare atore ha igotire nituonete value yayo to add on that SGR no ore itabiti gatoro gina hadu areto na Ivasha iratoro na Ivasha niki iratoro na Ivasha kwao mugunda wao ha kiure kigire thirikari ya Jubilee ni one of the most kana ni thirikari koretwo na ugumania fio ogra thini wa miakire makoretwo thini wa miakire na makoretwo nayo wa mbere tarwanya mwitagwo Eurobond gino mothi uyo wa mbere toro Eurobond ati ni arihire mathire maria thirikari ya nusumukate yari namo which dikani horo makani horo amaheni ha wakere tukirwa ati ikite development which development itari dona gino mothi wa gatatu ri twedwa ati twithandi party kugu ha icio bi gakwira ati ni kuyo cia iro ha gra project igitagarana rikana garana project tohero kire roni ni thirikari ya Israel 10 billion ugithi wa budget ya 2013-2014 after kuheo 10 billion ile cia kava kira kindu ri thirikari ya thire kiaro kitike 10 billion ile cia thire mihuko ya andu ha ugithi nyamu ino mareta last mile ya connect thitima no mwenete yo so wira ni murute kire mwena thina nakio no aheirwo tenda no tobe tuyurie kiuria wira ni murute okay then and hard area as in I'm not a supporter of ODM no na the supporter wa Jubilee but enda kurai odo witore wagiro ko kiroro thirikari no hati odo ikite ni total failure so na njira guti odo wikikite tondu reke guria tiriri ogo ugira thirikari ya Kibaki ndathire gwikira nyamu thini wa poto kana thini wa internet ati niguo ona ni andu nerutite wira wake no wonekaga na ningi bado ugira thirikari no rikire ikite ri it has been ikoretwo thirikari ya andu anini whereby andu anini o magunikite nayo tondu ugira tari horo wa youth nyamu ya National Youth Service 25 billion cia thiri oguo kino muthi gutikora muti mundu ira kura cia thiri na njira nguhi aroiga guti undu wikikite munene maundu maria mekikite muno ni uici ure no kinyitero the ai umake tondu ugi taukirwo ni uhoro wa thirikari ni ukuona thirikari tita ukia uraki ucuru ati ni ukurira mutu ukorwo wina ucuru metha iguru he mitaratara nigihera mifango na warora SGR ti ya ukugira bebe hau iguru ni ha guteithia indo icio cia kura thondeka na kuria Masako kana na Ivasha kana na kuria kungi ni kuhota gutherera cithie ci export wona ku tau no nkorwo ngirathi no ono gwithaka no nkorwo umite China niki China ni atwikire ni ku invest na infrastructure na fara na gutwarithia indo na kuguja riu makorwo mena meciria mau ingiendia indo cia kwatia na nja nigetha nditongie no riu guku turarora atiriri kiguni gire ndirona riu haha umuthi ni kiriku riu twagirwo ni gucenjia meciria mau tugeka kindu investment SGR kana
Nigera kanu ya na SGR. Okay. Na ude ageria riri. No kuria ngoregetwo ni. Murata wakwa haha ndimuonia atiriri. Yes. Riu riria tura evaluate kana turathii guthima githimi kia guthii na mbere development turugamite hari. Riu riria wajia kuga ati ihi nie ndirona uria wikite. Yes. No kiria gikikite ri ni uraigirwo metha iguru kaiga niguo ni ndirona ai no ndirona uria ndiraguneka. Waria at what cost? For example, tukea muhiano na reli ya SGR. Yes. Reke gucokie riri. No ndo wothe mwega no makoko na thogora. Yes. Reke gucokie riri. 2013 thini wa miaka kuma 2013 to 2014. Thirikari ni ukoretwo igikomba mathire nyamu citagwo bilateral agreement. Tukore tukiona andu magioka guku bururi mwako macina nyamu tutagwo bilateral agreement. Tukona kire Uhuru agithina nja wa bururi agathi ucina ki bilateral agreement. No ngira bilateral agreement izire ni maroni. Tondu ngira from 2013 twarina roni wa 1.6 trillion. Umuthi rugamite at 4 trillion. Na nä makare ha na ha tuikarite uguo wina thiro wa mundu 110 wina thiro wa mundu 110 ni shiftite thini wa miaka na from 40,000 to 110 neno ne thirikanira muruga atiriri ni rutite wira. So I wonder na kana kibe kira ndere yoria ri mureya wa kaida uri haigoti ri mathire maundu maya mothe ri tondu nderetwo atiriri ni twathire twikomba mbia cia guthondeka SGR ni twathire twikomba mbia cia guthondeka gutini hanini. President akiaria roigire korwo maroni maya ngombo ici cioetwo ikariha mishara kana cia kuhuthira ri tiga gwika project ci gucoka guthondeka mawira no hakorwo he no gwati. No riu ici ni ngombo cirethondeka maundu ma guteithiriria economy na guthondeka mawira. Ni ndaregana nacio. Ke gwethe kaundu kamwe. Na ni ndigagwo muno niki andu matenda kurora. Thirikari ya Uhuru ni ndimina magiria ni na ni mundu cokagiria ngai gatho muno ni undu wa Uhuru. Yes. Tondu ni aheirwo utongoria agirie kuiganania hena national government na hena county government. Riu wakora hena county government ira kuruhana na national government. Hena tu thirikari riu tukire 47. Ne mwenino ya guku Nairobi County ni urona ehetwo makiria bilioni 60 na tutiraigua riu acio ona acio na kuria mwana wa machungwa kana naswa kana nasa kana maundu mau mothe makiuria ona makirota kidero makuuria kidero wewe county government ni ate wikite riu thirikari na national government ya Uhuru ri ni ireka kiria kimoni tuga striking a balance. Yes. Tondu riu atu kumaguthukira kana kumakuma kumera riu dore arerie Joho we tiga haha ni kiuroka kuiga port na kina korogoco ni uria riu ekuonwo ati ni anti devolution ndio gwicira ni tukombete mbeca nyingi makiria dirona tondu riri ako ni wenda guthii na mbere ri kubanga maundu maku ni getho uthii na mbere muno makiria ri nuguo mahuthiri meguka maingi na no nginya ukorwo na kiruto ka vision. You have to have kioneki visionary no nginya wone haria mbere no ngororona haha horo uguo ri riu gutura riu na kioneki kinini reke ndikie ka point ka Uhuru arageria ku balance kuiganania national government ino thirikari nene ri na county government thirikari tu nini ri tukorwo twi hamwe riu akorwo hena aria maraia kuria na tutiraigua anasa kana ODM makiuga atiri mathirikari ma uria maraia. Riu thirikari ya Uhuru yokire ku implement kuhingia katiba ino. ODM na NASA na mungethaniro ni magwetete horo wa ungumania ni tugucoka hau na gukoretwo gukirwo ungumania ndukoretwo ukwimenererio na njira ria yagireire kuria mahutio NASA na ODM magakira no hari hautite thirikari nene hau makaria muno. Ni tugucoka thutha ndeka itari haraya ino ni nditimurano thiini wa Kameme TV.